Thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026, onjoria hamwe na ene mĩgũnda mena wagagu wa mendekithia ma kũgarũrwo kwa mamwe ma mawatho ma kũramata mĩgũnda, rĩu makĩenda makuruhanio harĩ mendekithia o mothe ma kwenda kũgarũra watho wa mĩgũnda. Na twĩre thirikari tafadhali kũrĩa mĩgũnda ĩrĩa indigenous nĩ ĩtige gũcoka kũgerio ĩtige kũgarũrwo ĩtuĩke ya gũtuĩka atĩ nĩ ya kũrĩhĩrwo, reke ikare ũguo nĩ tondũ nĩ mũthĩni, mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ, mũndũ wa nduthi, mũruti wa wĩra wa nyũmba, ũcio nĩ ũcokanagĩrĩria tũbeca twake nĩgetha ahote gũkorwo nĩ ahota kũgĩa na mũgũnda. Atĩ mĩgũnda yothe ĩkorwo leasehold, maũndũ macio mothe nĩ wega andũ mathomithio, nĩ wega andũ mamenyithio, na to wega ningĩ gũkĩgathĩka mawatho oro ũguo, ona stakeholders matakĩmbĩte gũkuruhanio, tondũ andũ aingĩ arĩa magũraga mĩgũnda, ta rĩu niĩ nyuma na andũ akũrũ aingĩ mũno, no kĩmako kĩao kĩnene atĩrĩrĩ, ndarĩkia kũgũra mũgũnda ũcio rĩ, hihi ngacoka ningĩ nyambie kũũrĩhĩra, koguo nĩ maũndũ marakara andũ mena guoya. Oho ateti makĩũrio gũcunga rũrĩmĩ, amwe nĩ mararekereria mĩario ĩngĩkĩra onjoria wagagu wa kũgũra mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. No hoe ateti hamwe na atongoria, please ĩtĩkĩrai kunĩra kanua ithĩgĩ. Kunĩra kanua ithĩgĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, thimai mĩario, tondũ ciugo cianyu ciroywo nĩ mwana, mũndũ mũgima, mũndũ ũremenya na mũndũ ũtaremenya, na ciugo cianyu no cigayũkanie bũrũri. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩyo rĩ, kũu rĩ twatwara andũ kũrĩa gũtarĩ kwao. Koguo rĩ, rĩrĩa hihi tũkwaria mĩario ya gũikanĩria ĩngĩkĩra hahũ, especially mahinda ma tũrathiĩ gĩthurano rĩ, maya nĩ maũndũ mangĩatũrania bũrũri, maya nĩ maũndũ mangĩtũma tũgayũkane, na maya nĩ maũndũ mangĩrehe ihoro na kĩronda tũkaremwo nĩ kũhonia tene na tene. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũiga mũthithũ na kũigithia handũ ha kwananga mbeca ciao. Usitegemee from your parents ati uongoze ile inheritance utapata huko, jitume ili upate shamba yako, a place you can call your home, ati hakuna mtu atakuja kukusumbua ukiwa hapo, and you will be happy. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Roiro, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ.